Thirikari nene nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩkĩrĩra mĩako ya macukuru ma kothi cia moko nĩcio Technical Institute ĩta njĩra ĩmwe ya njĩra ya gũkinyanĩria imwe cia itugĩ iria inya. Ndurumeni itũ ĩratwerekeria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na haha tũrekinyia itũra-inĩ rĩa Gĩatha mwena wa Mũthithi na tũgakora mĩhang'o ya mwako wa Kĩgumo Technical Institute ũnyitĩte thing'a. Ũmwe wa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ Festus Kamau nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na njĩra ya kũheo wĩra wa bundi na nĩ aratarĩria ũrĩa agunĩkĩte. Koguo nĩ ũmwe wa ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe nginya mũtugo wa mũthenya gwakwa, tondũ kuma wambĩrĩria nĩ ndĩkĩonete kĩbarũa matukũ macio mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ haha. Thukuru ũyũ ũtanyĩtwo kũrĩkia gwakwo gũkinyĩrĩria mwaka tũrorete wa 2021 rĩrĩa arutwo makambĩrĩria gũthoma na mũingĩ nĩ ũgaithĩrĩirie makiuga rĩrĩa arutwo makwambĩrĩria gũthomera kuo itũra rĩa Mũthithi nĩ rĩgũkũra kĩbiacara naguo ũtonga wa matũra makuo wambatĩre. Twĩna mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro mũnene tondũ rĩrĩa college ĩno ĩkũhingũka nĩ gũgũka andũ aingĩ, maburoti marĩa me hakuhĩ andũ nĩ mekuona gwa gũkombora na ciana citũ cikĩone gwa gũthoma iria ciakĩrĩkia form 4 na standard 8. Niĩ rĩ, nĩ ndĩhotaga gwaka kanyũmba ngombonithagie, nĩ ngũrĩithia ngũkũ, nyendagie matumbĩ, ingĩona kaũciki hau nĩ ngwaka nĩgetha andũ aya rĩ magoka kũrĩa handũ harĩkũ. Oho moigĩte atĩ magetha mao ma mĩgũnda nĩ makũgĩa na thoko amu gĩcigo kĩu gĩkoragwo kĩrorete ũrĩmi igũrũ na njĩra nene na nĩ matanyĩte mĩmera ĩrĩa makũragia nĩ marĩmĩendagia cukuru-inĩ ũcio. Tondũ rĩngĩ twakĩrĩma marigũ maitũ, twarĩma maembe maitũ, na rĩrĩa tũrĩmaga mũgũnda nĩ tũkuona ona gwa kwendia na andũ agoka gũtũrorera na kũgũra ona gũtwara biacara handũ haraihu. Tũkona ta biacara citũ cikwararama gũkũ cukuru ĩno yathiĩ na mbere na kũhingũrwo na ciana citũ ciarehwo gũkũ. Ningĩ ona cukuru ĩyo yambĩrĩria gũthomwo andũ ethĩ arĩa morĩire ũnyui-inĩ wa njohi cia karikari na ũtarĩ kĩharĩro nĩ ũndũ wa kwaga wĩki, rĩu nĩ makũhota gũthiĩ gũthoma cukuru-inĩ na ciĩko cia ũnyui ũtarĩ kĩharĩro wa njohi nĩ ũkũhuka na ũguo kũnyihia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Makĩũria mũmbunge wa Kĩgumo Wangarĩ wa Mwanĩki ũrĩa wahũranĩire mwako wa cukuru ĩyo gũkanahe ayuthi 100 ũteithio wa basarĩ nĩguo mũingĩ ũhĩmbĩrie mathomo wona mambĩrĩria. Ũcio wa Technical College nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ ona wa ciana ici citũ cikarĩte oro ũguo idle nĩ kwaga mawĩra, cingĩ yahingũrwo nĩ igũkorwo cigĩthiĩ na mbere na gũthoma. Cukuru ũyũ rĩ ti niĩ ũrateithia tondũ rĩu ta niĩ rĩ ndĩna mĩaka 74 no nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa rũciaro rũrĩa rũgũka. Ĩndĩ ona kũhana ũguo mũingĩ wa Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩu nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Mwangi wa Iria kwararamia thibitarĩ nini ya Mũthithi amu rĩu nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũtungata andũ aingĩ ona ningĩ gũthengeria arutwo gũthiaga itĩna inene rĩrĩa maramathia motungata ma ũrigitani. Thibitarĩ ĩno ya Mũthithi dispensary niĩ ngĩciarwo njiguĩte yarĩ kuo yambĩrĩirio o gatene ta kĩndũ ta 54 na thibitarĩ ĩno ĩikarĩte kahinda kanene mũno na kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte atĩ nĩ ĩkũgĩa na maternity rĩngĩ atumia aitũ magateithĩkagĩra gũkũ na nĩ ihoya rĩrĩa ingĩenda kũhoya thirikari tũngĩramĩrio thibitarĩ ĩno ya ĩno ya Mũthithi yagĩre na ĩkorwo ĩ nene tũkona atumia handũ ha gũthiaga Kĩgumo atumia marathiĩ maternity gũkũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtau.